Hiyo Alipendwa Ai. akapendeka. Anatafuta haja ya kwenda nyumbani kumwona mzazi wake. Anaona there is no need. Yes. Yeah. Mpenzi anatosha. Yeah, he's telling the girl, after that left one, just come to the right one. Yeah, and make sure that umemumunya masikio vilivyo. Ndũngĩinũka. Asa. Ndũngĩinũka. No. Na andũ rĩ, na andũ ndiũĩ kĩrĩa kĩmagiaga. Ndiũĩ kĩrĩa kĩgiaga andũ tondũ wa rĩrĩ. People are always complaining, right, left and center. Complaining for even maũndũ marĩa ũtagwo gũtinda ũgĩcomplain. Marĩa ũtagwo gũtindanĩra namo. Marĩa matagwo gũtinda magĩkũhutia. Rĩu rĩ, marĩa matagĩrĩire ona, yani waguo tu ũikare raini yaku. Ũtigane na mao? Na maũndũ. Na maũndũ. Mwanake ũyũ rĩ, nĩ mwanake ũkũnegena. Na akiuga maũndũ kwao matirathiĩ we? Matirathiĩ wega. Matirathiĩ wega. Nĩ kĩrĩa kĩratũma ige matirathiĩ wega? Mamu wao rĩ, passed on. Like, 3 years ago. Akĩkua. Kũringana na rũgano. Ahurũka na makĩrĩkia gũkĩmũhurũkia ithe nake rĩ, agĩkĩona, tondũ nĩ arakĩona hawa ngarũi ũrĩa maraikara rĩ. Agĩkĩona onake reke eke atĩa? Acoke raini ĩyo. Ĩ mũtumia akĩrĩkia gũkĩhurũka ndũĩ. It is not advisable to stay alone. You have to look for another woman to marry and kuletea stability. Especially if you are not very old. Yes. Yeah, even if you are old. Hakuna mahali mtu amesema if you are capable ya kumuhuria na indo cia kuria ri. Ona ugikorwo wi mukuru ri, thina wiha. Acuria tena mataraiganagio mari akuru. Ithe tiguo? Bata na githe tione gĩa kũrĩa. Ithe tiguo? Rĩu rĩ, ithe rĩ, nĩ acokire agĩka atĩa? Akĩwahikania. Ĩkĩa mũtumia ũngĩ. Last year. Rĩu mwanake aranegena nĩ ũndũ wa this year. Yes. This year. Nĩkĩ? Nĩ ahikirie ũngĩ ningĩ? Ndahikĩtie ũngĩ. Ahikĩtie o ũcio. Ahikĩtie o ũcio na no akĩmenya kaingĩ na kaingĩ ũkĩrĩ na ciana nene rĩ. Na nyina nĩ akĩhurũka rĩ. No rĩu ndũngĩikara nyũmba ĩyo ũkĩrĩ wika, nĩ ũrabatara mũndũ ũrĩkũnyitagĩra nyama. Nĩgetha wĩke atĩa? Mũgĩtinangie. Mũgĩtinangie. Kana ona wakũragia kĩratũ gĩakwa kana thogithi yakwa ĩrĩa ĩhana ha? Toguo, Ciĩha. toguo. Na mũndũ rĩrĩ, wa ũngĩigua nĩ waheha. Amenye nĩ wathiaga, ti kũheha ũcokage andũ mamenyage nĩ waheire thikũ inya. Down the line. Yeah, you need someone who will know. Tondũ ciana nĩ cikiumagarire. Makiumagarire. Rĩu nake mũtumia wa mũhikio rĩ, ndũĩ onake to mũnini. Ndĩ ndũkuona. Onake ũcio mũhikio nake nĩ mũkuĩre. Anyita. Koguo ena ciana Nene. nene. O, nĩ wagũkuĩrwo nĩ mũthuri. Na hau hokaga wega mũno. Hokaga wega mũno. Ũgũkuĩrwo nĩ mũtumia, etha mũtumia mũkuĩre nĩ mũthuri. Ndũgethe a Queen Maritati. Ũkũrĩa thĩna ũrĩa ũtarĩ warĩa. Hau ndinaigua ta hathiĩte wega mũthuri. Hokaga wega mũno hau. Hau nĩho rĩu ũgĩaga na thayũ. No rĩu anga ndiramenya kana kwĩna thayũ kana kũu gũtirĩ. Arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ, atĩ nĩerĩgĩte gũthiĩ kwao. Ndikĩũĩ nĩrĩ. Na athiĩ rĩrĩa athire rĩ, athire, ndũĩ ndakũtinda agĩkĩhũra riboti. Ndũĩ mũciĩ nĩ mũciĩ. Nĩ mũciĩ. Ndakũhũra riboti. Na agĩgĩthiĩ, rĩrĩa aingĩrire rĩ, agĩgĩkora ona mwana wa mũtumia ũyũ rĩ. Nĩwanyita? Onake kũ? Kũu. Mwana waũ? Wa mũtumia ũyũ, ũyũ ũrahikirio. Ũyũ wahikirio ti ũrahikirio. Ahikirĩtio last year. Ahikĩtio o last year. Nĩwanyita? Koguo ti ũrahikirio nĩ ũrĩa wahiki? Wahikirio. Akĩmũkora ekũ? Kũu. Kũu. Koguo othe mokĩte gũcerera aciari. Ũyũ ũkĩte gũcerera nyina nake oka gũcerera ithe. Ithe tiguo? Na agĩkĩmũkora hau nja. Aikarĩire gatĩ. Akĩrĩa. Koguo akoretwo nĩ ta hingo aiya agĩkoretwo akinya. Na rĩu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩa. Nĩ kũrĩa areka atĩa? Ararĩa. Ararĩa. Na mwanake agĩkĩmũgeithia. Na agĩgĩcoka onake agĩikara o ha? O hau. O hau. Rĩu kĩrĩa arĩaga nĩho thĩna ũrĩ. Yeah. Hau nĩho kĩ? Thĩna ũrĩ. Thĩna ũrĩ. Tondũ onake ithe rĩ, ithe ona ndarĩ mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo arakinya. No nĩ egũcoka akamũhũrĩra thimũ na ithe akĩmwĩra ĩhĩ, ena hau tũmatuka-inĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ agũka. Nĩ gũka ũkĩ? Nĩ gũka ũkĩte. Nĩ gũka ũkĩte. Mwanake ũyũ kĩrĩa kĩramũnegenia rĩ, nĩ tondũ akorire ũyũ, rĩu ũngĩmwĩta ũ? Ni brother yake. Brother ĩno yake. From another mother. Yes, yes, they are men are equal shares. Yes. Akĩmũkora akĩrĩa stew ya minji na mũcere. Wanyita? Yes. Nĩ wekaga atĩa? Nĩcio arĩaga. Nĩcio arĩaga. Hau agĩkĩrĩkia gũkĩrĩa na mũtumia ũcio nake nĩ akiuma nĩ mageithania. Na ũyũ nake mwanake ũyũ agĩkĩreherwo maĩ na agĩka atĩa? Na akĩnyua. Akĩrĩkia kũrĩa. Mũtugo wa gĩcagi. Nĩ warĩkia kũrĩa na ũtorĩtie rĩ. No nginya ũreherwo maĩ. Ũkareherwo kĩ? Maĩ. Maĩ. Kana arĩa makĩrehagĩrwo makĩreherwo cai. Yes. Nĩ wanyita? Kĩreherwo maĩ. Mũtumia ũyũ agĩkĩmwĩra rĩu rĩ we horera oha. O hau. O hau. Menya kĩrĩa ũgwĩka atĩa? Ũkũrĩa. Ũkũrĩa. Rĩu nĩ nyina. Rĩu ti mũtumia ũyũ. Nĩ nyina. Tiga kũmwĩta mũtumia ũyũ nĩ nyina. Akĩrĩ mũtumia wa ithe. Nĩ ũrĩa aramwĩta. Aramwĩtire this woman. Mũtumia ũyũ. This woman nĩ mũtumia ũyũ. This woman. Ĩrĩa step mother. Mũtumia ũyũ rĩ. Akauga atĩ ena audacity ya gũcoka nyũmba. Wanyita? Ya gwĩka atĩa? Gũthiĩ nyũmba. Ya gũcoka nyũmba. We akamũrehera gatheri. Na akamwĩra gũtiuma kĩndũ kĩ? Gũtiuma kĩndũ kĩngĩ. Tiga kĩ? Gĩtheri. Tiga gĩtheri. Wanyita? Yes. Mwanake ũyũ rĩ nĩ mũrakaru mũno. Arakario nĩ kĩ? Tondũ mũtumia arahe ciana ciake indo iria njega. Nĩ augĩte nĩ arainũka. Akahe ciana cia mũthuri cia ithe kĩrĩa gĩtarĩ kĩega. Nĩ ũndũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mwanake nĩ augĩte nĩ arainũka. Ngũhe namba. Tondũ wakiuma na kũu bara. Wakiuma na kũu bara. Woka wakora kĩrĩa tu gĩagũtigarĩte gathani kamwe ga kamũcere. Arauga kũringana na woni wake rĩ. Ndarona hau gũgũtigarĩte kamũcere thani ĩmwe na ndũkugĩte nĩ ũroka. Rĩu ũrĩa ũkinyire mbere oka heo kamũcere. Agetwo gĩtheri. Gathira. Orani ũronegene. Ũheanaga kĩrĩa kĩingĩ. Ena rĩrĩ. Ena thĩna wa possession. Aca. Ingĩũka kwa nyina anga rĩ akũhe mũcere wa nyama nĩ ahe ahe. Na tondũ na acoke anjĩre atĩ nyũmba ĩyo ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ. Yes. Ũheanaga kĩrĩa kĩingĩ. Angĩkorwo we woka na ndũkugĩte na wakora already ndĩ na thani ĩyo ngĩrĩa rĩ. Ona ndirarega. Ũrabata ũreci no akĩrwo ningĩ agĩcoke riko akaruge. Nĩ agĩrĩirwo gũcoka akaruge. Agĩrĩirwo gũcoka akaruge. Nĩ mami. Na akĩambia kũhe ciana ciake indo iria njega. Nĩ andutagĩre mũkimo hau. Ũtarĩ na stew. Ena thĩna wa rĩrĩ wa kũigua mwene. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa arĩ naguo. Akona atĩ ona ataugĩte nĩwe ũkũbataire kũrĩa mũcere ũcio. No, atĩrĩrĩ. Ndaraiyũkia brother yake. Nĩ kuonania ithe rĩ. Ithe onake oke kũheo gĩtheri. Tondũ kamũcere gagũtigarĩte oro kau rĩ. Ĩni. Kana hihi hena gathani kamwe ka ithe rĩ. Nĩ arehe kau. Akĩambia kũruta ndwara gĩthui-inĩ tene ũguo. Nĩ arehe kau anyonie wendo wa mũciari. Ti ciake acoke anjĩrage atĩ gũtiuma kĩndũ kĩngĩ gĩgũtigarĩte. Kauma gathani kamwe. Atĩ ũyũ nĩwe warĩa kamũcere kau. Akũregete kũmwe gĩtheri onake ahihinywo nĩ mbembe nĩkĩ? Tondũ ndigwĩciragia nĩ ũroka rĩ. Gũtiramakania. Ũcio nĩwe ũkinyire mbere. Koguo ona thoguo ekũrĩa gĩtheri. Okorwo nake akũrĩa gatheri. Mũriũ arĩe. Ona nĩendete mũno gatheri. Na nĩ oki. Ekũregete gũthiĩ gũcera kwao nĩkĩ kũu atakĩrĩ kwao? Kĩrĩ nyina tu ũkĩte. Nyina goka kũu. Na akarĩa wega kũu. Nyina goka kũu nĩ kuga rĩu mena equal rights. Na arĩa akora kũu. Yes, metwe na equal rights koguo. Equal rights. Ona ni andehere mũcere. Koguo oka mbere arĩa mũcere. Arehe mũcere wa minji. We ndũkambĩrĩrie kuona ta arĩa outsider woka arĩa. Nĩ your brother warĩaga. We ndũĩ wacemania na maũndũ maya ũkaigua ruo. Ũmenye ruo rũrĩa rwĩna mwanake ũcio. Ũkorete oki nĩo mararĩa wega gũkĩra we ũkarutĩrwo gĩtheri. Na kuo ndakwĩra angĩkorwo nĩ augĩte nĩ tũroka kana nĩ ngoka rĩna nĩ ũndũ ũngĩ. Kwanyu ndugaga nĩ ũroka. No rĩu nake tondũ nĩwe ũkinyire mbere rĩ, akinya mbere arutĩrwo kĩrĩa kĩho. Atĩrĩrĩ, ararutĩrwo kũmenyekaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkuo nĩkĩ? Ũcio problem rĩ, ũcio nĩ ya kwĩigua e mwene mũciĩ. Agĩrĩirwo kwĩigua mwene mũciĩ tondũ acio marokire last year na nĩo mararĩa wega. Ithuĩ tũtũrĩte kũu tũciarirwo kũu na tũkarererwo Na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ baba wanyu ũcio nĩ wendire ena acio. Nĩwagwo wĩte baba wanyu na hau thutha, nĩwagwo ũmwĩte. Ũmũrie baba. Ũmũinĩre rwĩmbo rũrĩa tũingatĩre gĩtumia gĩkĩ nĩgetha mũciĩ ũgĩe na thayũ. Ararutĩra ekũregete kũhe mũriũ gĩtheri nĩkĩ? Nĩ tondũ akinyire mbere yaku. Karĩ ũhoro na gũkinya? Atarĩ kũmwenda ona kwa ndiuma kĩndũ kĩngĩ angĩkĩamũrugĩire matumbĩ. No onawe no korwo nĩwe mũtumia ũngĩka atĩa? Wamũrutĩra ũrehe irio ikuo. Onokorwo ti icio ikuo. Ũrugĩrwo. Akwĩre reke atĩ kamũcere karĩa kauma nĩ kamba gathi reke rĩkarĩkie kangĩ haha narua narua. Reke nyambe ngũhũrĩre matumbĩ merĩ ũrĩage, hagĩre kamũcere kangĩ. Ũcio rĩu nĩ mamu wanyu mwega. Ũcio nĩ maitũ wa kaunti. Ũcio nĩ mami mwega. Tigo tonya nyũmba na gũkũrutĩra gĩtheri na expect ũcoke akũrehere maĩ. Warĩa kĩ? Na nĩ oki. Waigua thĩna ũcio rĩu wokĩra hau atĩ hakiri ciake ũrĩa wothe ũrekwo kũu hakiri ciake iramwĩra aya nĩ oki nĩ gũtũkora maratũkorire. Ũraiga nĩ ikwo. Atĩ mabataire gũtũ the line. Ũraiga we nĩ ikwo. Yes, tondũ rĩu gũtuĩka mamu mũtumia wa baba wanyu nĩ kuga atĩ nĩ niĩ mamu wanyu. Atĩrĩrĩ, baba wa mwanake ũcio ũrarĩa kana mwanake ũcio ũrarĩa kũu, ũcio ti baba wao wĩ kũu. No rĩu gũtuĩka atĩ nĩ ahikio nĩ baba wanyu ũcio nĩ atuĩka mamu wanyu rĩu. Ana ndirarega no ti ithe. Na gũkorwo akĩrĩa wega gũkĩra. Nĩkĩ we? Arĩa wega atĩa? Atarĩ kũrera mbara, atumia moĩ kũrera mbara biũ. Kũrera mbara. Ena thĩna wa sense of belonging. No, he's supposed to be there. He's the one who has grown up in that homestead. Yes. Yeah, even for the longest. But things changed when magĩire na brothers. No, marokire mũthenya ũngĩ just the other day. Yes. Nĩ mwaguo mũcokanĩre mwĩna andũ acio angĩ anyu. Mwĩrane mũtumia ũcio araramũtiriti. Aroka akahe ciana ciake mũcere. Na areka ũguo tondũ mamu wanyu ndarĩ muoyo. Mũtigũcoka kũinũka kũu gĩcagi kĩu. Nĩ mwĩre baba wanyu arehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ ciana cio ciahikĩtie. Mũtigĩthiaga kwa baba wanyu mũkarutĩrwo gĩtheri nĩ mũtumia ũrĩa arahikirie. Mũtumia ũcio guo kwanja kũ make sure nĩ mwarĩa wega. Kwanja angĩamwĩrire atĩrĩrĩ, reke nyambe nguthũke harĩa nduka-inĩ njũke na nyama. Kayarĩ kũharithia ũramũharithia nĩ ũndũ wa kũhika kwanyu. Karĩ bebe ekire baba wanyu. Ekirwo nĩ baba wanyu. Nĩ bebe angĩrara arĩ wika. Nĩ bebe angĩrara arĩ wika. Kũhikĩra baba wanyu arĩ bebe. Nĩ bebe angĩrara arĩ wika. Angĩrara arĩ wika. Agĩrĩirwo kũgĩra nyama. Ti oke agũtiriti ta mwana wake. O ũrĩa angĩatiritio mwana wake. No rĩu mwana wake akũheaga gĩtheri. Akũheaga gĩtheri. Ũcio mũndũ agũtua mwana wake. Mũndũ akũhe gĩtheri. Agũkorwo akũhe gĩtheri tondũ wakora kamũcere gathira. Nĩ tondũ mũriũ arĩa mũcere wĩna nyama na minji. Ona niĩ korwo ndĩ mwana wake ndĩethe nyama na minji. Nĩkĩ nĩ kũhika ahikĩte gwitũ. Ti mamu wanyu. Aca. Okorwo nĩarenda ndĩmwende. Ũngĩmũhota atĩa kũmwenda akũrutĩire gĩtheri na mũriũ wa mũkora hau nĩwe warĩa mũcere. Na baba wanyu amwĩtĩire nginya athuri kũmwĩra mũ accept thĩinĩ wa family. Na tũkĩmũ accept. Acoke arakũhe gĩtheri. Atarĩ mbica njũru mũno. Njũru biũ. Biũ biũ ĩngĩrehe thĩna. Ũcio nĩ ũndũ ũiganĩte niĩ njĩte andũ aitũ. Mwete mũcemanio weekend. Mũthiĩ rũgongo weekend. Na nyambe kũmoria rĩu mwambe twambĩrĩrie kũrora indo cia baba. Tondũ rĩu hau ĩyo nĩ ngakwe nayo. Na mũmũragia araire atĩa. Kana na ararĩire kĩ? Ndĩrathire kũu arahe gĩtheri. Ũngĩona akĩhe gĩtheri baba ndararĩa. Yes. Na mũriũ ndĩrakorire hau hĩndĩ arĩkia kũrĩa minji na nyama hau. Na stew ya nyama. Coke gaka kau kanjĩre atĩ atĩ no gĩtheri gĩtigarĩte nyũmba ĩyo. Wĩta mamu wanyu gaka kau. Nĩ wa ndũĩ wa mũthee. Ũkĩrĩ mũrakaru. Ndũgũtigĩrwo kĩrumi nĩ baba wanyu. Ai baba angĩndigĩra nĩkĩ na mũtumia ũrĩa wake. Onake to agĩkorwo ũkĩte mũno. Ũngĩmwĩra ũhoro wega rĩ, nĩ ũkuona nĩ aramũ mistreat ũru. Ndaramũtwarithia wega ũikarie baba wanyu thĩ ũmwĩre rĩu rĩ. Baba ndakora Maina wa nyina wa maina. Gũkũ. We baba hoya ũrarĩire kĩ? Ndakwĩrire ndũgacoke kũmwĩta nyina wa maina. Ũcio nĩ maitũ guo. Ndirarega no ndĩrakwĩrire ũguo. Ndĩ mũnene ndũĩ kũmenyera kũmwĩta mami. Ti ũndũ wĩ mũhũthũ, ndĩ mũgima rĩu, ndĩ mũnene. No ithe niĩ ndirĩ thoguo. We nĩwe baba. Koguo ũcio nake nĩ maitũ guo na ũmũheage gĩtĩo kĩu, tiga kũmwĩtaga maina wa nyina wa maina. Ona ngũkũragia ũrarĩire kĩ hwaĩ? Nĩguo ngũkũragia. Ũrarĩire kĩ? Niĩ ndĩrathondekeirwo gakima hau na tũnyeni. Ndĩrarĩire gakima hau na tũnyeni. Na mũcere ũcio na minji iraumĩte kũ tondũ nĩcio ndakora maina akĩrĩa? Ndionete mũcere niĩ kũndũ. Gũtirĩ kũndũ kũrarugĩtwo mũcere na ndĩrakwĩrire we ũtigage gwetha mahĩtia. Gũtirĩ kũndũ kũrarugĩtwo mũcere gũkũ. Koguo agũrĩrwo mũkawa. Kenera ngeneia cia